ona korwo tutire tureherera biũ mathara maria mararehetwo ni kang'aragu kau kararĩ ho no gwitũ tũrĩ arathime gwitũ no kũgũtanaheanwo irio cia msaada Ngai nĩ akoragwo atũririkanĩte na twĩna ngatho ona korwo tũrĩ ona mathĩna mangĩ Ngai athiĩte agĩtũteithagia ũguo. Thank you abo kanya gaka kũhũthĩra camera 1 ũgeithia mwĩroreri na rĩu ũkĩmere wĩ gũkũ. Thank you muno Maina wa Kĩhumo na Kameme TV nĩ kũnjĩta gũkũ. Njoe mweke ũyũ ngeithie andũ othe nyambĩrĩire na andũ agĩta Bushi agĩta Ward na ndĩmacokerie ngatho nene mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke kũmarũgamĩrĩra kana gũkorwo ngĩruta wĩra handũ-inĩ hao thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua ta MCA wao. Njokie ngatho nyingĩ cia mwanya kũrĩ ambunge othe a Nyandarua, aheshimiwa othe a Nyandarua county nĩ ũndũ wa kũhe mweke kũmatungatĩra ta deputy speaker thĩinĩ wa county assembly ya Nyandarua. Nĩ thengiũ mũno na ndĩmwĩre nĩ ngũruta wĩra na nĩ ndĩraruta wĩra ndĩna gĩkeno na wendo mũnene mũno nĩgetha tũgacĩrithie matũra maitũ gĩta igacĩre makĩria na Nyandarua county igacĩre makĩria. Thank you mũno. Nĩ gomano makĩria. Na mbere ya twalĩtie cia gĩtambuci nĩ kũthikĩrĩria twabe twari ũhoro wĩgiĩ bunge cia county. Yes. Wita deputy speaker nĩ njũĩ rĩu na wita MCA. Mathĩna marĩa mothe mararĩrĩrio nĩ ũkĩmoĩ wega na nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria gũkorwo tũkĩũrania kana nĩ kwagĩrĩire marĩa maragĩtanio kana marĩa marendwo na kana gũtiagĩrĩire. Na nĩ ngwendaga kũmũrĩka ngathĩti ĩno ya Daily Nation na nĩ ngwenda twambĩrĩrie nayo. Nĩ ndĩrona ma-governors nĩ matanyĩtwo gũcemania ũmũthĩ nĩgetha gũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kana nĩ megũkorwo magĩthararia mĩhang'o ya county kana makĩhinga mĩrango igũrũ rĩgiĩ kĩndũ maroiga nĩ birioni 94.4 iria itarĩ irakĩrekererio nĩ thirikari nene cia mweri wetatũ wa ĩna na mweri wetano. Ndeto ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa na county ikoretwo ikĩoperate na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere county nĩ ikoretwo ikĩoperate na njĩra nditũ mũno nĩ ũndũ wa mbeca gũkorwo itarekereirio kuma gwĩ thirikari nene. Na nĩkĩo andũ marona atĩ rĩngĩ ona nĩ tũrabatara barabara ithondekwo ũgakora department ya bara ndĩrĩ na maguta tondũ mbeca icio nĩ ciagaĩtwo na nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ciĩho no itirĩ ho tondũ itiumĩte thirikari-inĩ nene. Ũgakora contractors kwĩna pending bills nyingĩ mũno, contractors matirarĩhwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire no gathararia wĩra ũcio contractors ũgakora mena thĩna mũnene mũno no thĩna ti county, thĩna nĩ mbeca ici citarekereirio. Na kwoguo ũcio nĩ ũndũ ingĩhoya thirikari ĩũrore na agency ũndũ wa haraka wa dharura nĩ tondũ kũrũgamia mĩhang'o kana shughuli cia counties cikũ affect bũrũri wothe tondũ contractors ya kũrĩ andũ mandĩkĩte andũ acio matikũrĩhwo mĩcara. County gũtharara motungata marĩa mathiaga kwĩ mũingĩ matigũkinya, thibitarĩ citũ igũkorwo na thĩna na kwoguo no hoe thirikari maranĩrie matikareke gũkinye hau. Kaba gwĩkwo ũrĩa kũngĩkwo mbeca iria ciagĩrĩire kũnengerwo county governments manengerwo nĩgetha matungata mau mathiĩ na mbere. He mũrũngĩra kũmenyekana nĩ mũhutagio tarũ hĩndĩ rĩngĩ mbeca ta ici cigũcererwo rĩngĩ tũrona rĩngĩ tarĩ o governor no kũrĩ ũndũ mũhutagio nĩ maybe nĩ wagi wa mbeca ta ici ona inyuĩ mwĩ ta assembly mwĩ ta MCAs mwĩ ta mbunge tondũ rĩmwe tũrona speaker na deputy speaker matikĩrĩ na mbunge harĩa governor tũtũkie nĩ executive kũrĩ ũndũ mũhutagio nĩ gũcererwo kwa mbeca ici inyuĩ? Nĩ mũno tondũ bwana Maina wa Kĩhumo ngwenda gũkwĩra he ũndũ ũmwe na ngwĩciria nĩ ũrĩ ũhutia tondũ nĩguo ũmwe ũrarĩrĩrio nĩ MCAs. Rĩrĩa tũrauga budget ya county assembly ĩteithũranwo na budget ya county government. Tondũ mbeca citũ igeraga kwĩ county government na ithuĩ tũkĩenda kũhũthĩra mbeca
twandikagira CC wa finance waziri wa finance wa county nigetha mbeca cito cio koguo riria mbeca icio ciaikara kuria citaumite thirikari nene igathi gwa county ona assembly ni affected assembly ithararite na njira nene tondu ona ithui mbeca twathi gwitia tukwirwo mbeca citiukite tukipeleka uhoro wigie maybe uria president akoretwo akiuga na nä akoretwo akiuga nä maranithie na nginya governors na kuga atä nä maramenya gũtirĩ na mbeca ũguo nĩ hĩndĩ ya kwĩnyerekia na hĩndĩ ya kwĩnyerekia hatirĩ bata wa gũthiĩ gũkomba nĩgetha tũnengere aya ndeto nayo atia nĩ tondũ rĩngĩ president akoretwo akiuga no nginya tũgerie kũnyihanyihia mahũthĩro maitũ nĩgetha tũnyihanyihie ngombo na nĩgetha tũhote kwĩrũgamĩrĩra ta bũrũri na ũguo na governors nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya ti ihinda rĩega mũno ũcio no ũhoro mwega na president ndarauga ũru ndarauga ũru akiuga ũguo no kũrĩ kwĩnyerekia ũngĩnyerekia mukihane ta andu aria meca kahora mugikue na gutiagirire tondu angikorwo ni mishara ya aruti a wira thirikari ri ta nurse mundu ratungatira muingi mundu thire hari murwaru mundu ucio ni arabatara nurse akorwo arite akiuma mucii nigetha ukiahote guthikiriria murwaru no angikorwo ndahetwo mushara ndanari ari ni urona ta guka gutungatira murwaru koguo ona tukiugaga uguo maundu maria no muhaka tondu budget iyo ikoragwo ebangitwo na ikagaywo ni mugai wa budget ya bururi ikoneka eno niyo yagirire ya county ya kuhotithia motungata mathie na mbere mau ni magirire icio ni ciagirire gwika atia gukorwo cigiuka itikae guikara tondu mau magiri maria makuga ringi maundu magi ma kuongerera makiria mau no makorwo magika atia no makindire no maundu ma county nigetha tutikarugamie kiria giatumire katiba ya Kenya ya 2010 yuge ni gukugia na thirikari igiri ya thirikari nene na thirikari nini nigetha motungata maria matakinyagira muingi mamakinyire na andu acio mahote kuthie na mbere gukira fata wothe wa thirikari ni kugacirithia muturire wa raia wagire gukira uri uhana tugitu kuhura kaviro kana wikia maybe maitho na thutha iguru rigie miaka iyo itukoretwo na devolution ta mathina macio meri twaru twitina ria gatatu ugiuga twakura atia thiini wa thirikari ino horo igie devolution twambiriria na njira hana atia ingiuga ni turathiete wega no he handu tutubite ni tondu devolution handu ha gwikirwo miri makiria ni rathiitera regwo miri ni tondu kindu kimwe gia gutuma devolution irute wira wa mbere ni mbeca ciao na wa keri ni andu aria marutaga wira thiini wa devolution gukorwo makiheo kihoto kiao andu aria marutaga wira wa devolution thiini wa devolution ni executive na assembly ati governor na andu ake na speaker na andu ake ni wa assembly na riria umwe wao auno guoko ni devolution ya auno guoko na ni devolution yathie kuhwererekera na ni ya bata kuringana na uria andu monete bara ni ithondekagwo gukira uria ciathondekagwo thibitari ni igacirite gukira uria ciari tutari na devolution na ona koronita ECD ikagira na motungata mangi maingi ta mai ma girigasha makagira tondu wa empowerment andu ni maraheo indo cia kumahotithia guthondeka utonga koguo devolution yagirirwo gwikirwo hinya maundu maria mangituma mangikorwo macoketie devolution na thutha wa mbere ndauga ni mbeca iria cirutaga wira thiini wa matura macio thirikari nene ikigaya mbeca ciothe ici ciagirire gukorwo ciina county tugicoka gwiciria niki kingi gikweherio county mabe manengerwo ciao manengerwo tondu na thirikari nene yao nayo budget yao ni nengere tondu okorwo matineanite ya thirikari nene ri no tukiigue no ya thirikari nene ya security ya defense
ya iria ciothe cia bunge nĩ neane ona cia kaunti nĩ ineanwo nigetha tutikae kuhotomia utungata ona umwe wa keri he andu abata muno marutaga wira thiini wa county nigetha irute wira na metagwo members of county assembly andu acio kuringana na thirikari iria igiri irariho ni mararoretwo wega no mieri iri itigitie nigetha tuke githurano ri makihithukirwo mushara wao wari 148 cikeng'urwo ona tugika campaign tuoye mushara ni uriku nie ndi na ria mbere thiini wa county assembly no tuoye ni 148 ugithii urakora circular ya SRC irakwira ni 86 na hau niho ingienda andu aitu mone MCA ni kihoto marakinyira ti ati ni tamame nayo kiuria kimwe ni atiriri Maina wake umo muruti wothe wa thirikari ri ni kuongererwo ongagirirwo mushara kuma hari urari no ithuĩ ri kai turi aruti a thirikari ya Somalia itheti ya Kenya angĩkorwo muruti wothe wa thirikari ya Kenya ni kuongererwo ithuĩ turarengirwo niki cia 148 iroka 86 na ni kuhotomia utungata wa county allowances cia plenary kana cikaro cia bunge cirariho bunge-inĩ ĩyo ĩngĩ bunge no itiriho cieherio niki kari kuraga marenda kuraga assembly na hau niho rĩu turauga atiriri devolution nĩ gitirwo na twina munyaka tondu uri urugamirire devolution ya thiini wa thirikari nene ni mundu uria wiguaga uria turauga na ni araigua ti ngui twinayo na twina bata muno na thirikari ino neno ni thirikari itu ni ndi wa UDA na ituro ithikiririe maundu macio nigetha o uria kwiragwo hinya uria umbukagia ndege niguo muturagia ki riera-ini nigetha o uguo kurathiite wega guthiite wega nigetha gutige kugia na thina ucio tukipirika horo igie governors kuga ni meutiria mirango na marario guo ori na MCs makorirwo maruta miario oteo ni kwira na muranite kana andu ne mathina mao maramaniria tondu naguo MCs kuratuika riu kwina kagoslo na muhotho gukorwo mugithararia mihango ya cikaro nginya mukorwo mukiguo na maybe mishara korwo gicokio haria mukoretwo mukienda reke njuge gutiri giikaro gikoretwo kiho kana conspiracy kana undu wa gwiciria ati tuthararie thirikari aca ni mathina na andu kwiragwo kwaria ni kwendana na gutiri andu matwaranaga matari kariko na kuoguo ri ni marorwo ungikaigua kwiragwo ndikayagete kite atia itari nume governor ni mathikiririo megukiruta wira atia tondu mwisho wa ohoro muruti wa wira ni arenda arihwo mu contractor ya wakire nathari ni arenda arihwo uria wakire itangi ni arenda arihwo ekuruta mbeca ku na mbeca ici ni kihoto na kuoguo gutanakinya haria hakuhinga reke andu maunanire njung'wa o uguo no guo MCAs ni mathikiririo na andu aitu ndamuthaitha mutikae kuona andu aya mamutungatagira na wendo ndi umwe wao tatu kinyite handu tukenda mbeca makiria aca reke tuthikiririo turania atiriri guokire atia tondu motungata maria twaheanaga no mamweri gutiro ndunyihiirio ngero atiriu tondu MCA wa itina ria gatatu we nduri nyabaraga thirikari kana we nduri andikaga mawatho ma county kana we nduri rugamagira muingi motungata no maria wakinenga maguru niki wakieheria mbia iria ciari ciakwa niki ndwambe cokia hau twaragiririe kuma hau ri kuoguo gutire handu haikaritwo thi mau ni mathina marabatara kurorwo na marorwo na kinyi na tondu thirikari nene niyo ina wigiririki wa gutungatira thirikari ino nini matikareke tukinye handu kaunti kuhingwo tondu motungata maria mekuo ni maingi muno na motungata mau mangihingwo andu macokaga riu siasa
bururi ukathuka tondu matire na wira mararuta riu no maririe no makorirwo na kwaria nyandaro nimwe ya maybe ni turaiguire mbunge cigana ona tari muthenya ira turathomaga ngatheti ugituika MCAs ati inyuothe mukwaria na mwari umwe bururi wothe mukorwo mukiamba gutiria mirango nditwe kinyite ku na no gutisha kana reke tuge ndeto iyo ri wa mbere andu maringaga ndaraca makinya na tondu tutikinyite ndaraca-ini ri reke andu mambe maranirie ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ thirikari ĩrĩa ĩho nĩ ya gũthikĩrĩria mũndũ mũnini. MCA nĩ mũndũ ũrĩa mũnini biũ thĩinĩ wa ũteti rĩu ngathĩ tondu nĩyo ithandũkũ-inĩ rĩu makĩandĩkwo kuma president nĩwe wĩ thĩ na nĩ ya gũthikĩrĩria mũndũ mũnini nĩ bottom up nĩ bottom up na rĩu tondu no maratũthikĩrĩria rĩ reke twĩhoke hatigũkinya hau tondu hangĩkinya hau hatingĩkorwo hehega gũtirĩ mũndũ ũteithĩkaga rĩrĩa maũndũ mothe matharara na kuoguo hau harĩa tũrĩ nĩ ha mĩario thitĩnji ĩrĩa tũrĩ nĩ ya mĩario na kuoguo ndingĩenda gũkĩria thitĩnji ĩyo nĩ tondũ thikũ 14 iria mwaheanĩte nĩ irakũrĩkĩrĩria na rĩngĩ gũtirĩ maciaro kana nĩ kũrĩ maciaro maybe governor okay deputy president kana president nĩ mororete na kuga rĩu nĩ megwetha gĩikaro na inyuĩ kana no gwetera mwetereire twĩna mwĩhoko tondu thirikari nĩ ĩrĩ structures na nĩ tũĩ ndeto icio twaria citiathire kwĩ matũ mataraigua na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda thirikari ĩhingwo ona ĩrĩkũ na twĩna mwĩhoko mũnene mũno na president witũ William Ruto na deputy mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ twĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ maũndũ mau nĩ mararora nĩgetha kĩhoto tondu kĩhoto kĩragwo kiunaga ũtamũgete kuoguo kĩhoto kĩngĩoneka rĩ gũtingĩkorwo na maũndũ maya na nĩ tũĩ thirikari ĩ wĩra-inĩ tareke tucoke horo igie mateta marĩa mena MCAs nĩ tondũ marenda nyongera marenda 40% ya mũcara wa gavana na makoiga ũgũkiuga kiura arutirwo kana mĩcara ya reviewirwo mĩeri ĩrĩ tuthiĩte gĩthurano andũ makoiga atĩrĩrĩ wĩna mama biũ matiamenyaga marĩonaga mbeca cigana mũico wa mweri matiamenyaga tondu ũyũ ti ũndũ wanagĩrĩrwo TV-inĩ nĩ circular no igua circular circular ĩrehagwo tu bunge-inĩ na ũma nĩ atĩrĩrĩ ona gũtanakinya no ega wa thirikari nĩ president bunge yake rĩ ya national assembly no menyo guo maheagwo 43% ya mũcara wa president na no ega kũmenya ona abunge a yes maheagwo 16% ya mũcara wa governor eri turauga atiriri kiria kĩarĩ gitũ rĩ nĩ kĩambe gĩcokio twanjĩrĩria hau gĩgũkio mũcara wa mbe ũcoke ũrĩa warĩ ũcoke tũmisi njiganu cia kũrenga ũcoke allowance iria ciarĩ kuo cia plenary cia cikaro cia bunge icoke tondu ciarĩ ho tũtiretie kĩndũ gĩtarĩ ho ciarĩ ho na mũcara umenye mũndũ gwĩtwo Maina wa Kĩhumo mũcara nĩguo ũrĩhagwo kĩndũ gĩtagwo gratuity thutha wa kũruta wĩra mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra mĩaka wetari nĩ aheagwo kĩndũ gĩtagwo kĩinua mũgongo he mbeca iria ũkoragwo ũgĩtinio na thirikari ĩgakĩongerera kanyamũ kau ongagĩrĩra makĩũrenga kuma harĩa nĩ kuonania gratuity kana mbeca iria arĩa matungatĩte hĩndĩ ĩngĩ maheirwo ticio tukaheo nini tondu itaragwo na mũcara na kuoguo rĩ kĩhoto kĩu nĩ kĩagĩrĩire indo icokio harĩa ciarĩ twaragĩrĩria atĩrĩrĩ kuma hau rĩ mũndũ wa thirikari nĩ ongagĩrĩrwo rita rĩrĩ mũrongerera ki rĩu ithuĩ tũrenda gĩkĩ gĩkuoneka gĩkĩ hau nĩ andũ maragia na hatikoragwo na mbara no rĩu tũraria twĩna gũkũ rungu wa metha tondu rĩu tũtirĩ harĩa twarĩ rĩu tũtiambe tũgĩcokio metha igũrũ tũkĩarĩrĩrie thank you na tũgĩthiĩ na mbere tu na kũmũrĩka ndeto ĩyo twarora MCAs bũrũri-inĩ mũhesh nĩ ingĩ mũno makĩria na kwaga gũkorwo ũkĩoneka rĩngĩ ta ikinya rĩu rĩngĩ kinyũkio ta gũkorwo ũkĩhũthĩka mbeca nyingĩ na tũraigua atĩ kwĩna mathĩna maingĩ tũraigua ona itirakinyĩra kaunti nĩ ũrĩa inyihire tũraigua
uria thirikari no maundu mamwe ni kurugama mararugama na ringi andu makoria atiriri, is it the right time maybe tukuru engage this discussion? Tutire aingi tondu tungianjia kuga ndagitari ni aingi ri turauga ni aingi na njira iriku tondu na ndagitari ta riu ndagitari ni aingi muno gukira MCA no tha ici ndagitari bado ni anini tondu ratio ya ndagitari kuri murwaru turi o thutha koguo katiba ikigaya ri na IBC ire ihokeirwo kugaya mihaka ri yagaire wodi kuringana na uria onire icio ni ciganire utungata wa county nigetha andu acio mahote kwariririo mahote gukinyirwo ni motungata na nikio yagaire nekigaya hindi yo nekiuga mishara ni iriku ni no na mbeca igayanagwo kuringana na mabataro na mabataro nimo mau riu ona tukiaragiririo guo ri kindu kia mbere ni ati thirikari ni yagirirwo kumenya ciana ciayo tondu ndungicoka uge ukorwo wina ciana 7 ucoke uge tondu ciana ciaku ni nyingi riu ni ukurenga irio irio no nginya irie tondu ciana ni cia na niwe wageire thirikari niwe yageire MCA kuringana na katiba niwe yaciarire ciana iriku ndungicoka ningi ukimaherithie ta urenda gukimanina aca no riu kiria turauga ni atiriri hamwe noguo thirikari ni gerie guthondeka utonga kumenya industry kuingiha atia tutige kwaragia atiriri ati mbeca ni nini twaragia atiriri ni turaruta mbeca nyingi koguo na tukikaya na hatiri thina na andu aya ari o MCA aya no macoka mucii kurima makongerera utonga no riria wa muima nginya ati ndangihota kurima andike andu iganona kana ake kanyumba gagugikomborithia aria mena uhoti andike andu igana mbeca ici cokago o bururi-ini hena concern ikuretwo na MCAs egio maundu megie mbeca cia ngari tiaga hena 30% tiaga matinirio tiaga marenda mbeca icio ndeto ikoretwo igithia atia ndeto yo maina akihumo kulipa ushuru ni kujitegemea ndeto yarathi atiri maina akihumo ithu igoti ni turihite twerirwo tukirwo he mbeca ici tukumunengera uthii ugure ngari ya muigana wa mbeca iriku ici waturehera marithiti ri ma ngari yo wagura ri ni tugugucokeria mbeca iriku niyo itagwo car reimbursement no anyita hau nie ngithie ngigura ngari kwi ngari iguragwo etari igoti ngirengwo igoti ni thirikari ya kugura ki ngari ngithie kugira mbeca iria mwanjirire ri tondu mwanjirire nyambe ngure mutianengerire ngagure korwo mwanengire mbeca icio mukinjira atiriri turakuhe mbeca ici tucoke turenge igoti thii ukagure mbeca cia mbeca ici ngari ya mbeca ici tutingirorania kindu no riu mwanjirire thii ugure ngari uturehere marithiti ungithie fairo-ini yakwa mena marithiti ma ngari iria ndagurire ngari iyo ndagurite huritwo igoti wagicoka uhure igoti ringi kandi mwana wao wa kuriha magoti maita meri ni ndihite ria kawaida no thirikari hatire handu irauga turihe igoti maita meri mbeca icio ni gututunya tucokerio tondu itire na kihoto tukigura ngari ni twarengetwo igoti hau niho ndirenda andu mamenye ati ithuĩ ni twarengetwo igoti tukigura ngari tugiuka gucokerio mbeca na ni tweritwo ugure ngari ya muigana wa mbeca iriku icio ngithie ngigura ngirengwo igoti riu ningi ndirerwo atiriri tutana gucokeria mbeca ici ri ni tukurenga igoti na mwanjirite ngure ngari ya mbeca icio tikihoto mbeca icio twagirirwo gucokerio tondu tukigura ngari na mathie marore gutire ngari iguragwo etari igoti ni twarihite igoti na ni muraiguo ni rota muraiguo kwaria ni undu umwe kuigua ni undu ungi tondu maundu maya ri to kwaria turamaria ni turacoka tukamafuata kuri wabici iria ciagirire koguo ri marua kwi aria matinagia igoti no nginya makinye nigetha marorwo undu ucio tondu kwiragwo atiriri maundu na speaker witu ni aikaraga agitwiraga mathina ma giuteti matitwaragwo igoti-ini macovagwo na giuteti nigetha tutige gutura
magoti-inĩ maũndũ mahote gũthiĩ na mbere mũndũ ũcio akorwo na thĩna ũraiguĩka rĩ tiga gũtinda ũkĩmũhinyĩrĩria kana kũreka ningĩ nginya rĩruta nguo ta contractor ũrĩa ũrarutĩte nguo nĩgetha andũ makĩmũigue tondũ nĩ aregire kũrĩhwo mbia reke magoti mau matiganwo namo tondũ ti mama magari mau ti mama maina wake na mũtuĩrie tondũ nyũmba cia ũhoro ciĩ njĩra cia gũtuĩria ũthiĩ ũrore gũtirĩ MCA warĩhirwo mbeca icio atatwarĩte marĩthiti ma ngari ĩrĩa agũra na ngari ĩyo akĩgũra agũrĩte ngari akarengwo igoti na rĩkandĩkwo hau rĩthiti-inĩ no arengwo igoti rĩrĩ tinathiĩ kwĩ mwene wa kwendia ngari rĩathiĩ kwĩ thirikari rĩrĩ rĩngĩ tũragĩcoka gũtinio nĩkĩ Thank you mũno makĩria nĩ tuna deputy speaker kũrĩa thĩinĩ wa county ya Nyandarua kana MCAs wa kũrĩa Gĩtambuci tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria maũndũ merĩ matatũ megemainie na maybe tũgĩkiuga ndũgamano ĩrĩa thĩinĩ wa counties ĩkĩhutia magavana na ĩkĩhutia MCAs maũndũ macio nĩmo tũrathiĩ na mbere na kũgariũrana namo nawe no ũkorwo ũkĩnyita itemi na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria angĩ makoiga ona speaker rĩ mathiĩ kũrĩa CAF mathiaga gwĩtetera matithiaga gũtũtetera na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria na ndeto ĩyo nawe twarĩrie gũtũkĩra njĩra citũ cia waranĩria nĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya kana kũhĩtũkĩra kũrĩa Facebook yakwa Maina Kĩhumo na ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwenda na hingo ciothe no ti gũgĩtua cira thengio mũno inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gwĩtũma ciũria cianyu kana gũkorwo mũkĩnjarĩria nĩ gũkorwo ngĩikia mĩhũyũ kũrĩ deputy speaker na no wega ngũririkanie tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe ĩkĩgera thaa igĩrĩ nĩ ngũkorwo gĩkũnengereria ciringi ngiri magana matatũ nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 570 3131 account name arĩka kiugo njaza ĩkĩra 99 na nĩgetha ũkorwo ina kanya ga kwĩhotanĩra ngiri magana matatũ paybill number nĩ 570 3131 account name arĩka kiugo njaza wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha nawe ũkorwo ina kanya kega na ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi ngiri magana matatũ tugagotamerithĩtie na tigakũhanda ũcokerithia mbũgũti gũkĩga reke mũndũ athiĩ na mbere na gũkĩgeria mũnyaka wake ithiĩ na mbere kũarania Mweci Mwechege igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marahutia thirikari cia matũra Mweci ũkaigua MC njĩra gũkorwo na MC haha agĩthũka mũno akiugania CAF ĩno ndikwenda ũhoro wayo rĩngĩ nĩ tondũ tũrona speaker nĩ marathirwo marongererwo tũmũcara na nĩo magĩgũkorwo magĩtwarĩrĩria hau no hana atĩa ateteri nĩ maraiguĩkaga kana maugaga twambe twĩhurĩrie wa mbere tũtirĩ na mbara na CAF ũcio nĩ ũndũ ũmwe wagĩrĩirwo kũrorwo wega mũno CAF nĩ kĩama kĩmwe tũrĩ memba na tũtiumĩte memba wa CAF no kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ no ũkohi maũndũ maingĩ mũno mararĩrĩria wa MCAs rĩ ũgagĩkorwo ndũrĩ ũrakinyĩrĩrwo na nĩ ũgĩkinyire handũ ha harĩa njũkĩrĩria tondũ gũgĩkinyire nĩ ũkĩrengirwo mũcara rĩ no aigua hatirĩ na thĩna MCAs gũtwara mateta mao ta rĩu speaker andũ metagwo clerks makoragwo thĩinĩ wa CAF speakers makoragwo thĩinĩ wa CAF clerk nĩ marĩ kĩama kĩao kĩama clerk na kuoguo na ithuĩ tũngĩgĩa na kĩama gitũ kĩama MCA gũtirĩ na mbara kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ maya mateta tũratwara mema MCAs tũrorwo tũtware kwĩ honge iria ciganaine CAF no ĩtũjoini ĩongerere mũgambo tondũ ĩna mũgambo na kuoguo tũtirĩ na mbara na CAF na ũma nĩ atĩ ũma nĩ ũguo clerks gũgĩthianga ũguo nĩ mongereirwo mũcara wao kiuma 200 ũgĩthiĩ 400 na wa speaker ukiuga 250 ũgĩthiĩ 500 rĩu wa MCA nĩguo waumire 148 ũgĩharũrũka o rĩmwe ũgĩũka 86 gĩtũmi kana wĩra wanyu tonekaga hihi wĩra witũ nĩ mũnene mũno bwana Maina wa Kĩhumo wĩra witũ rĩ wa mbere gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtũka thĩinĩ wa county executive matarehete mbunge tũhĩtũkie ũndũ ũrĩkũ watho wothe mangĩthondeka kana nĩ finance bill ya gwĩtia andũ magoti no nginya tũmathũrime na mũico twĩke atĩa tũhĩtũkie kana tũrege kana tuge haha cenjiai wĩra witũ wĩ watho-inĩ wa Kenya ti wĩra wa mwĩtũmo nĩ wĩra mũkururĩre
wira waku ni uyu uhoro wa guthondeka mawatho kunyabara uria mbeca irahuthirwo ni wira munene muno tondu mbeca icio ni cia muingi riu mundu uyu angiaga kurorwo wega ri akorwo ahutire akoma aremwo ni gukira kana ona ndaranyitania haria ni kuhuta ri mbeca cia muingi no tukukirora wega riu koguo wira witu wiho na wi katiba-ini na uma ni ati kurabatara o kumenywo ati devolution ni ya bata ugatuzi kana thirikari cia matura ni cia bata muno irorwo nigetha andu acio mararuta wira marute wira na hinya na hau bwana Maina wa Kihumo niho ngwenda kuga atiriri he kindu kingi MCAs maraugire ria maracemanitie KICC na maraririria nginya bunge yothe to MCA mbeca citu igeraga kwi county government no cia bunge nene ya bururi itigeraga gwi thirikari nene citwaragwo account ya bunge na haha niho turauga assembly ni heo autonomy ni tondu riri andu aya nio mura nyabara uria mararuta wira no mukienda kindu ri mwandikagira waziri wa finance cithie ciumeku kungikorwo na governor urenda kumuhihinya ringi muge uria arenda ni kurugamia mbeca iriku nginya muriugo uria arenda riu koguo hau ni hamwe MCAs marauga koguo kwa mwana ta munyititwo mumero ni governor eni na ona tukiugaga assembly ni independent na independence yo ni turamigitira he handu ingithii uguo tunyitwo mumero ni tondu uria ungikorwo muhutu no utangita baba akuhe irio riu koguo ri ungikorwo mucara yanyu ni minyite ri na murerwo muhitukie gaka kana micara yanyu ithio na mbere na guikara riu koguo autonomy mbeca cia bunge na tondu ni ngae ni mugai wa budget akauga mbeca cia assembly ya Nyandarua ni kiwango giki na ni ci auditagwo ni auditor general ni ci twarwa account ya bunge micara itu twende tukauga ki nigetha twathie kwaria ri tungikorwo tutari na murugamo umwe na governor ri ndari undu angika uhoro wa kugiria micara itu ike atia ihuthike na oguo noguo turaugaga uhoro wa ward fund ward development fund ni tondu tha ici tariu twina governor uthikagiriria governor Moses Kiarie Badirisha ni athikagiriria ni tuikaraga nake thi na tukerana na agatwira o uria mwathurirwo noguo ndathuri na ni o uria njui mabataro ma Nyandarua ni mumoi makiria tondu ni nyume macinani na tugakigairwo gicunji gia kuga atiriri maundu maya ari ni MC ukuga maria megwikwo no ni mercy at the mercy of the governor koguo kuri angi matarona gicunji kiriku na ungikorwo governor angirega ni arega gutiru ndungika tondu niwe wina ugai wa mbeca ciothe cia county gutiri ward development fund thiini wa watho na koguo ri turenda ikirwo nigetha ona kungikorwo wina murugamo tofauti na governor tondu to hingo ciothe tukoragwo na murugamo uhanaine ward yaku ndigatigwo na thutha irithiaga na mbere uria kwegarire ona mwina murugamo tofauti na tukipeleka hau ringi na uko kwina fia ati MCAs nao mahota tariu gukiario kwiragwo ati ni twathoreka devolution twathondekire tukaito ingi andu materikaga andu mogaga uria megwika na ringi no ukiye na fia teno ya atiriri aiko MCA ni maticaga governor na matiri na maundu macio mothe maretia ri manengerwo asa atiagirire guoyo ucio tondu ona thirikari nene ri ni agaire kigina gitagwo National Government County Constituency Development Fund CDF NGCDF na MPs mahitukagia maundu maria mekuhitukia makimenyaga kana ni wa ODM kana ni wa UDA CDF no iri kinyaku o kuria Karachuonyo kana kuria kungi ona kana thirikari-ini kana ndari koguo guoyo ucio wagirire kwehera tumumenye ati ni kugacirithia motungata tondu he maundu maria ni ngika campaign nderire andu agita twikarire thi nao tukiurana maundu maya ni mutubatie muno makiria gukira maria mangi maundu mau governor ndaiguire tondu ndari hau nie ni ndaigui na koguo ri no thire njuge maya ni mutukwambire tondu niguo wanji kwagita aroiga
riu koguo ingĩkĩaga kũnengerwo uma nĩ atĩrĩrĩ arĩa makanjĩra atĩ watwĩrire ũgũtwĩkĩrĩra maĩ wathire gwaka thibitarĩ nũ wagũtũmĩte manyinũkie ihinda rĩtarĩ ikinyu na wona ndirĩ no ndĩrarera ndiũĩ wĩra tũigana niĩ ndĩ twana tũingĩ no uma nĩ atĩ ndainũkio nĩkĩ tondũ ti niĩ ndĩrarĩ na uge wa mũico igũrũ wa mbeca irĩkũ no korwo nĩ niĩ ndĩrarĩ na uge wa mũico hau no tũranie na Wanjikũ tondũ Wanjikũ anjĩrire njĩkĩona na ndĩ ta mũruti mwega ũkwenda gwathĩkĩra mũikia wa kura gwĩka ũrĩa mũikia wa kura aroiga ndĩ na kĩgĩna kĩu koguo nĩ mũrere ward fund ĩkorwo ĩkĩnengerwo kana ĩkorwo ĩrungu rwa MCA ĩkorwo ĩrungu rwake tiwe ũrĩaga mbeca icio akahũthĩra akauga ngũgũra kĩna kana kĩna aca nĩ atĩ nĩwe ũrauga maũndũ marĩa megwĩkwo okay nĩ kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio mũno na MCs arĩa twĩ nao mangĩneo mbeca ta icio nao matikuma nja ya ũhoro matigũkĩra mĩhaka matikwambia kuga ici mbia nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcimanage nĩ tondũ rĩmwe nĩ gũkwĩcona tondũ rĩmwe MCs amwe nĩ mahũthagio mũno na amwe nao makenda kũhũthĩra gathũri monanie nao mekwo maũndũ mau rĩ nĩkĩo wonire mũikia wa kura heo mĩaka ĩtano ya gũthuthuria kana mũndũ ũrĩa ũramũrutĩra wĩra nĩ areka ũrĩa kwagĩrĩire na wa mbere tarĩu ona ici tarĩu ndakwĩra gavana witũ nĩ atwĩtĩkĩrĩtie gĩcunjĩ kĩa mirioni 28 nginya 23 32 28 to 32 million iria MCA akiuga cikũhũthĩka na njĩra atĩa thĩinĩ wa wodi yake mbeca ici ti MCA neagwo ona ti woheanaga contract nĩ gavana no mweke wa kuga mbeca ici ci kwenja borehole hana mbeca ici ci gwaka intake ya maĩ hana mbeca ici gwaka bara na tina nĩna ũhoti ũcio tondũ nĩwe agĩthurwo rĩa mbere wĩra wa mbere wa MCA nĩ kũrũgamĩrĩra mũingĩ wa Gĩta ward tondũ ithuĩ othe tũtingĩiganĩra assembly rĩu niĩ thiĩ ngarie ũrĩa marenda kuga ngarege ũrĩa marenda kũrega na ngaheane mawoni marĩa mangĩenda kũheana ũcio nĩguo wĩra wa MCA na kuoguo rĩ niĩ nĩ ndĩraigua ũrĩa marenda gĩcunjĩ kĩu tũrauga atĩrĩrĩ tũrekererio tugage ũrĩa gĩgwĩka ũhoro wa gĩthũri kũhũthĩra gĩthũri ona ũtarĩ na mbeca icio kũrĩ o mahũthagĩra gĩthũri tondũ mũndũ kũhũthĩra gĩthũri no akũhũthĩra gĩthũri na mũndũ mwathĩki nĩ mwathĩki mũndũ mwĩnyihia ndiũĩ kana nĩ ũrona millionaire mwĩnyihia ena mbeca nyingĩ no nĩ mwĩnyihia no ũngĩ ũrona aheo kawĩra ka mbeca nini atĩ tondũ nĩ ndoha tai ta ĩno gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya nĩ njohete tai kwoguo ihinda rĩa mũingĩ rĩa gũthuthuria rĩrĩ oho na hinya wa mũingĩ ndweheretio nĩ tuguaga mũno MCAs nĩ makoragwo magĩkio mũhuko mũno nĩ gavana na tũkaigua rĩmwe matĩ gavana koya no kwamũkĩria mamũkagĩria na rĩmwe andũ no makwĩcio nĩ maugia atĩrĩrĩ ta rĩu mbunge ya Nyandarua nĩ tũrĩga kuona kwĩ hĩndĩ we kũrarĩ na nditimũrano ĩrarĩ nene ona kwĩ hĩndĩ mahanda nginya tia ngasi kũu mbunge-inĩ na thaa ici tũrona thayũ andũ othe marauga gavana nĩ mwega tokohi nĩkĩ kũrathiĩ atĩa gwatanĩra nyina gavana yana atĩa kana nĩ ahota kũmwarĩria wa mbere bara yũkaga nĩ tondũ wa mũndũ rĩngĩ kwaga kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake gavana no age kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake ta rĩu auge kũrehe maũndũ marĩa matagĩrĩire na MCA magĩrĩirwo kũrũgama mauge ca no angĩkorwo gavana nĩ arehe maũndũ marĩa magĩrĩire rĩ na ũndũ ũrĩa arehe wĩna kĩhoto rĩ na inyuothe mwĩna wendi mwega wa gũkũria Nyandarua rĩ mũgũkĩrehe bara yake okay ndingĩenda kuga ũhoro wa bara iria ciarĩ ho tondũ ndiarĩ kuo na andũ arĩa macokire kuma mbunge ĩyo yarĩ ho rĩ nĩ andũ a thayũ ona ndiũĩ kũrĩa yaumaga tondũ andũ acio twĩ nao nĩ gwacokire andũ 11 na nĩ andũ a thayũ no ngwenda kuga atĩrĩrĩ o harĩa tũcokire harĩa speaker witũ Mheshimiwa Waiganjo augaga mathĩna ma gĩũteti tigai gũtwara igoti-inĩ tondũ mwatwara igoti-inĩ mwamba kũrũgamia motungata ma mũingĩ rĩu tũgĩte na andũ atongoria speaker ũramenya ũrĩa areka governor ũramenya ũrĩa areka bara nĩ inyihaga
tondu andu ni kwaraniria na ona gavana ni arehaga undu no tukauga undu uyu gavana he handu tigitie akoria hariko andu aitu agoka tukamwira haha na haha hangigithondekwo ri bara ikuma ku gutiri uma ni ati tutingikika muhuko tondu guikio muhuko ni kuga mbeca cia Wanjiku ciure na kuga guikio muhuko ni kuga motungata matikana kinyanire ungirora Nyandarua kwa ihinda riri niguo tuhotete guthie na mbere bara ni ikoretwo ciakitwo na ngiugo guo ndiraria andu agita maria ira wira uria twaruta na mieri iyo tutire turani na mwaka Maina wa Kihumo no ni turutite wira tondu andu me ngwataniro he kindu gitagwo synergy yugaga atiriri we ungikorwo Maina wa Kihumo uritu uri ungihota kuoya ni kilo 20 na ni kilo iria ingihota kuoya ndi wike na ndikirie ni kilo 20 tungikiriro icio ithe ti kilo 40 no synergy yugaga na ni practical tunginengerwo turi ithueri uritu wa kilo 50 ni tukuoya hinya ucio ngiukaga ni undu wa ngwataniro mundu arute wira wake uri ungi arute wira wake MCA aheo gitio giake governor aheo gitio giake niwe munene wa county na ena majukumu nena mawira arabatara kuhingia mutikae kumwikirira ati kumugonyora guoko ati nginya rirehe kina niguo mugwika atia rekei arute wira uria kwagirire nake MCA aheo kiheo to giake auga handu ti hega tondu niwe wehetwo igiririki wa mawatho na kunyabara agathikiririo na kuoguo twina governor urathikiriria na twina speaker uratutongoria wega uratuthikiriria tondu ona bunge ungirora bunge yo yari hori kwari ona tu mathina twari ho ndiui kana ni speaker utaheagwo gitio kana ni utaheanaga ndikwenda kuga tondu andu acio othe wa marora ri warora MC aria maracokire ni athayu warora speaker uria wathire no athayu tondu ndikimuonete na bara tondu mundu wa bara agikoragwo na bara nginya na kuria nja riu gwiciria hari na gathina gakwaga kwaraniria na ona micii ingiaga kwaraniria no kugiaga na kahiha koguo ithuĩ Nyandarua twina wendi mwega koguo ni mukoretwo mukirutania wira wega nginya na speaker gutari na njatũkano tore kwari hau kabere speaker witu ni atuthikagiriria tungikorwo no ndu tariu ni undu wa gukorwo ndi deputy speaker ni chairman wa Liaison committee Liaison committee ni ya chairman a committee cingi na ni chairman wayo na committee yo ikoragwo kaingi ni andu aria athure ni muingi na tungiuga undu na tutware ni tuthikagiririo twetia kamukunji ni tuthikagiririo tukarora maundu na njira iria yagirire agatwira kuhana uu murenda uu no kuhana uu inyu mukuona atia ona ithuĩ kihoto gikaingirana tondu andu othe ti gukorwo makoragwo mena thina no ringi he handu raria itaranyita wega kana ugeka undu itekunyite no andariria gukagira koguo twina speaker mwega Mheshimiwa Waiganjo na ni turatwarana wega na Nyandarua ngithii uguo na ndiretikia yagirite bado ni undu andu ni makoretwo manogete muno na makahoya Ngai Ngai ni aiguaga mahoya Maina wa Kihumo na agateithia andu ithuĩ no tuge Nyandarua ni tuteithitio na ingiurio aikari a Nyandarua mathie na mbere na kuhoera thirikari ya Nyandarua makahoera governor na makahoera MCAs na makahoera speaker tondu speaker ni ithuĩ tumuthuraga na ithuĩ tuthuragwo ni raia na governor athuragwo ni raia na andu ake Hĩndĩ tukuga wĩra nĩ ũrarutĩka wega na twathie ũhoro wĩgiĩ ciĩranĩro iria mweranĩire tarĩu tũgĩthiĩ kũrĩa getagwo tuge nĩ maũndũ ta marĩkũ maya ũkoretwo wĩkĩrĩire mũhari wa mbere kana marĩa ũkoretwo maybe wĩkĩrĩire na njĩra nene wa mbere kĩĩranĩro kĩnene nderĩire andũ agĩta na nĩyo yarĩ slogan ya kampeni yakwa yetagwo itua rĩa mũingĩ atĩ aikari mũikari thambo gĩtina nĩwe menyaga kĩrĩa ĩrarĩa na mwikiri wa kiratu no menyaga kiria haria kiramuhinya ni ndarikanire na andu agita ati nie ndirikaga uria mauga na ngimera mwana mwathura kindu kia mbere ni ngathondeka micemanio 10 gita ward ina sublocation 10 no ndu ucio ni hingitie ni ndoire na ngiheo ni assembly Hansard
ire recordaga maundu ma bunge ngithiururuka micemanio 10 thiini wa sublocations ciothe cia Gita andu makiumira makiuga maundu maria mekwenda thiini wa sublocation yao na tukimandika na tukimarecord maundu mau nimo mandeithirie gwika ukarabati budget iria twakoretwo ithondeketwo ni aria mariho ni twagarurie maundu manini maria maege mainie na wendi wa muingi tondu korwo no muingi no urio uri urenda tondu nio maikaraga kuu nio moi kana marenda bara haha kana ni mai marenda ni kuringana na mau ni hotete gwika uria maugire na ni tuthondekete akorwo ni bara he bara ya thinagia andu muno yetagwo ya namba 3 inyitithanitie matura matatu very important kia Mbogo kia Njogu na Gita town kuria dio ari kuria health center na andu acio mathiurukaga kilomita 6 handu hagukirania kilomita 2 tondu bara yo yari njuru nginya nduthi ya guthiurukagia kilomita icio 6 ni twamithondekire na tukimithondeka na standard njega pio na andu magikena na riu andu acio ni mahotaga kuhuthira bara iyo he bara ingi itagwo ya runanu kuma kwa runanu guthi kwa muingine ni bara ya mita 600 no yatumaga andu mathiururuke kilomita 3 magithie thibitari itagwo ya Rumwe maumite itura ritagwo ria Kianugu na bara iyo ndiri yathondekwo kuma riria twaheirwo migunda yari na ithuki na ki ona kungiura ona wi maguru ndungiagerire tondu yari na mukuru munene na tirimo wa kunyoroka tukimigutha na bulldozer tugicoka tugikira mahiga na makimondo bara iyo nigeragwo nginya ni ngari na mangi maingi ni thina ohoro wa itura ria Makumbi location Makumbi location niyo ina sublocation ya Mihato na sublocation ya Rumwe na thiini wa itura riu rietagwo girigiri ya Kianda ni undu wa kwaga mai ni turahotire gwikira boa horo ya mbere gwikirwo ni thirikari thiini wa Gita ward irekirirwo na budget ino na neo tukumikira bobo na sora thiini wa supplementary budget ino cieho nigetha mai andu acio manyue tondu nimo mamabati acio aya no ngira tuthie na mbere muno mweshimiwa tondu ena maundu maingi tondu ha riu tukwambirina cia sebre muno makiria ko tware mahinda maingi kugo ni kugwita ringi nigetha turigera kanya gukwo tugithie na mbere na gugicira iguru rigie maundu ma Nyandarua na uhoro bigie maundu maria uragikira andu akuria Gita kana kuria Gitambuci no ngunegerie ndagika imwe nigetha tukiinikiriria good thank you itanarikia hau ha micemanio ndathondekire ni nderire andu mena wiyathi andu acio moka mucemanio mathure mundu umwe uri uritwiragia na uri thingataga maundu mau mauga na kuguo ni twathurire andu 10 no ni twathurire 11 tondu he sublocation imwe nene ya Mikeu na Mifiriti tugikorwo na andu 11 andu aya ni abata muno na nio gwita tukibanga budget ya 2023-2024 nigetha andu acio tubange budget iyo nayo gutikage itura ona rimwe rigukorwo ri thutha riria ringi indo igayanwo na wiganania tondu kiu nikio kiari gitumi kia devolution riu undu uri ungienda gutiriha naguo ajira ndirihe riu tutirihe ni kwicira ndu rinjita ringi undu uri ingira andu ni ati ni twathuranire na riu ni ihinda ria kuruta wira andu matigetikire mutego uria wingiragio andu tondu niguo ugiragia andu mahote kuhoya nigetha magie na maundu mega makaremwo ni kwira andu atongoria ao maundu maria mendaga magigirio mutego-ini wa siasa siasa either thiini wa bururi kana wa matura ni ciambe ihurwo breki twambe turute ki wira na andu metikie thirikari iria mahoire ona mona ringi ta kutarathi wega ringi reke ngwire bwana Maina wa Kiumo ndona ndoka ngorofa ya kana nyumba ino igiakwo ri ya ngorofa ri yambire kwenjwo na thi rimwe ni mwana atandu aria mwathura ri mathie na thi ni nyumba nene renda gwakwo ya ngorofa koguo andu
andå mahe thirikari mwihoko na kindu twitaga benefit of doubt ati andå aya maingĩrie wĩra-inĩ makĩendaga. Thank you very much. Asante. Na Ngai amũrathime na nĩ ndakena nĩ gũkorwo gũkũ gwa Kameme TV na mũngĩhe mweke ũngĩ no njũke tũrung'e cia Gĩta ward. Ĩyo nĩ ward ya bata mũno. Tũkoragwo gatagatĩ ka irĩma igĩrĩ, kĩrĩma kĩa Aberdare na gĩa Kĩbĩbĩri tũkoragwo mũkuru wĩ hau. No ngĩũka gwitũ kwĩ heho mũno no nĩ tũkĩrĩ nguo nyingĩ na irio nyingĩ nĩ tũiguaga ũrugarĩ. Koguo ũngĩnjĩta no tũrung'e nyingĩ na njokerie o rĩngĩ aikari a Gĩta ngatho muno nĩ ũndũ wa kũhe mweke ndĩmatungate na ngũmatungata na gĩtĩo na njokerie ngatho aheshimiwa na abunge ajumbe a Assembly ya Nyandarua nĩ kũhe mweke ndĩmatungate ta Deputy Speaker na nĩ ngũmatungatĩra wega. Thank you. Asante sana. Asante. Wacoka Nyandarua tugeithanirie. Thank you. Na ndĩmũhe ngeithi tafadhali nĩ ndĩratũmĩtwo ngeithi nĩ ndĩratũmĩtwo ngeithi nĩ speaker witũ Mheshimiwa Stephen Wachira wa Iganjo na ngatũmwo nĩ Mheshimiwa Mbae nĩ mũrata waku mũno na ngatũmwo nĩ aheshimiwa aingĩ na andũ a Gĩta maranjĩrĩte ndĩmũgeithie na ndigakĩriganĩrwo nĩ kũgeithia mami witũ mũgeithie na ihenya mami witũ Eunice wa Ngeci wa Gathirimũ nĩ ahoyagĩra na nĩ ndĩmwendete na andũ aitũ othe na Ngai witũ amũrathime. Asante sana. Nĩ mũno makĩria Deputy Speaker. Asante. Nĩ tondũ mahinda macio na no tũgwĩterege nĩgetha na no oi munene mutumia wakwa rĩ tutiganie nake anjĩra thiĩ na thayũ na mutumia wakwa hana Wanjirũ rĩ kwendete mũno. Thank you mũno. Asante. Nĩ wega mũno makĩria tũgũthiĩ mbere gũkĩania no gũkũhe kanya kangĩ nĩgetha tũgĩcire na nĩgetha negri non sis mwaro thaa ici na nĩgetha tũtereve thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ nĩ kwĩ Valita Friday mena DJ Janto na wakĩigua ũguo menye non sis roka na mbeca ngiri magana matatũ gwĩtũkĩra 70 31 31 ndũgathiĩ